Nĩ tondũ rĩu atongoria a ndini kũrĩa kanitha-inĩ wa Gatoreki, kũrĩa kwa Aithĩramu na ateti, ahũri biacara oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ nĩ morĩtie President William Ruto magĩe na gĩikaro na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩgetha matuithanio ndũgamano yao. No rĩu mĩrũgamo yao mĩrũmu na ũrĩa makinyanĩrĩirie nĩ kũratuĩka atĩ ona nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkia economy ya bũrũri, o hĩndĩ ĩno kũratuĩka atĩ Raila no ongereire thikũ cia mĩrũrũngano ici cia katathi nĩ ĩgaka mbere. No gweterera tũgweterera tuone itua rĩrĩa megũkorwo magĩtua. Ici cia ũhoro wa thogora wa mũtu, gũtuĩka atĩ rĩu mbunge nĩ ĩrathuthuria ũrĩa hĩndĩ ya ũtongoria President Uhuru Muigai wa Kenyatta kwarĩ na ciringi 4 bilioni iria ciokĩte nĩgetha kũgũithagũithia bei ya mbembe na mũtu, iria twĩtaga subsidy kana subsidy, gũtuĩka atĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa kandarathi igĩrĩ iria kũratuĩka atĩ ciarĩ gatagatĩ ka thirikari na ene ithĩi. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo CS Mithika Linturi rĩ, nĩ aroririe ũhoro wĩgĩmaine mbeca ici ũrĩa ciakorwo ikĩhũthĩka nĩ tondũ